Uthathauri wa watho uyu ukite uririkaria kaunti ya Kiambu marecokaniriria kumatha irore makienda mutongoria wa atumia muthure wa kaunti yo gathani wa Mucoba age kwihitithia gikuruhanio na wiendi na ukoroku wa utonga handu-ini ha kuiga mabataro ma muingi mbere. No uria andu mataramenya ni makinya maria magirirwo kurumirirwo niguo Mumbunge akorwo akihagurwo. Kuringana na gatiba ya bururi, kuhagurwo kwa Mumbunge no nginya akorwo ehitithitio ta Mumbunge na agatungata kwa ihinda ria mieri 24. Thutha ucio ndereti ya kumuhagura igitemanio mbunge thondeke watho uria wagiriire kurumirirwo na wahitukio no nginya ukorwo githurimwo ni igoti nene. Kiremithia kingi kinene ni haria oho watho ugiritie Mumbunge ro wothe kuhagurwo gutigairie mwaka umwe tu githurano kinene gikorwo gigitabanio. Wakiri Macua akiuga aikari a Kiambu kwa ihinda riri matire na wagwika tiga guikara na mutongoria wao. Mugikoro kana kwira kufuta MP wanyu wira no nginya korwo aikarite makiria ma mieri 24 months iyo ni miaka iri koguo ndungota kurikoro MP waku miaka iri tari mithiru na no yugete ngidi no yugete ukirikoro MP no nginya nigindo ngimurikoro mutigetie leza na 12 months. Wakiri Macua agikira ritana riri kuri atongoria othe matige gutongoria need ciao no ithenya-ini riu maige muingi mbere. Gitio nduheagwo ni undu wa mucara uria uraheo ningi tagu argument yo marahurire mbeca magika campaign gutire mundu wakwirite hurire no kigira kundu wamenyaga mundu ahuragira mbeca kugo tuge gitio gitiumaga mbeca-ini gitio gikuma gwi Kenyans uria marahiria andu acio gitio nigetha makamacagura tondu tariu ni andu aingi muno marendaga ona mangiheo nduru ya mucara ucio na mathie marute wira ucio na marute wira muingi gukira andu acio maracagurirwo. Na hihi ni ikinya ririkũ aikari a Kiambu na angi aria mena mateta ta maya ma atongoria ao magiriirwo kuoya kahinda-ini ta gaka? As of now, matire maundu maingi mangihota gwika nituiga constitution chapter 8 article 97 98 riroiga no nginya mutongoria ucio kana atongoria acio makorwo macabite at least 24 months ni miaka iri yo no moige ni no ndimerie makimuige mahoya-ini. Kwa ihinda riri gutire mundu ona umwe ngirugamia kwihitithio kwa atongoria aya tiga o gweterera mahinda maria maheanitwo gigatiba.